Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri, ona korwo ni kurio turitwo ri ni tha ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witu orogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora aruto aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithui niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV, thengio na gukorwo hamwe na ithuĩ. Karibu sana ikereka ria keri. He maritwa makwa njĩtagwo Kansora Jane na ngakena nĩ gukorwo hamwe na inyi. Ni umuthi ni ndirakena muno, anga na ndira kuhosti gibindi ngithekaga uguo. Umuthi ni ndirakena, kugo we arakenanira na niĩ reke tukene. Guoka hindi ya gukena tugakena, kana ni atia story tuoka mundu ratukenia tukakena, tondu ti haha nigetha tuku encourage, tukuhe mwihoko. We ubitwo una mumbire different, kana we wina mwana wina mumbire different, we araigua kinyite muico, we araigua nga
titagũrathi ũrĩa ũrenda ũmenye atĩ ũndũ wothe wĩkĩkaga na gĩtũmi and kĩrĩa wĩna kĩo take that opportunity kana mwana ũcio kana ũndũ ũcio and be happy enjoy kĩrĩa ũrĩa Ngai akũmbĩte tiga gwetherera o mahĩtia andũ aitũ angaki kenera mũtũrĩre waku enjoy what you have nĩrĩigua Kanji kũrĩa thiĩte kũndũ kũingĩ nowe life no ĩrathiĩ na mbere wega karibu sana ikereka rĩa kerĩ tũtwarithie tũtigĩrĩire ha tũcokie thutha harĩa twatigĩrĩra tuma harĩa ndakinyĩte rĩa mbere gũthiĩ kĩwanja gũcemania na andũ mahana tani rĩu muthenya wa mbere watũra nĩ wamakire mũno ndambire kũmaka mũno na nĩ ũkũhota gũthaka ndigĩora gũthaka ndĩrona nginya jeshi ĩno ũrĩa mahana ngona niĩ ndirĩ thĩna nĩo mena thĩna mũno nĩ ũtĩkire rĩu nginya we nĩwe rĩu ũrona andũ arĩa mena disability nĩ ndona jeshi ĩno nĩ anga ndĩ sawa niĩ ndĩ sawa muthenya wa mbere nĩ wahotire gũthaka like na ndũĩ ona mũthako ũyũ ndũĩ ndiotire gũthaka ũguo rĩa mbere kũmove kwanja rĩu kũmove hau nĩ haritũ nĩ haritũ nĩ ndĩrona acio magĩthakana na mũndũ ararũga na mũbira ũrĩa kũu na agathi na akarũga na arahota gwĩkua mwĩrĩ wake wothe niĩ andũ athiaga gũthaka mũbira ngarora ũcio ngĩra kuonaga kũrũga atĩ hau Sirega reba goro bararuga. Kwanja cio maruga wega muno by the way. Ni tunameana movement ndo ndari maguru kuruga ndari na bus. Ndari na weight. Nyenyonete magithaka na mathakaga. Araruga ramwe na kuria and they enjoy their game. Ninditwara my producer mwe na kiria mwakora na game njega ugatwita. Yabadie gucera. Mwako tuna trials by the way. Mwe trials ya Kasarani. Ya national wide. Twa usi Nairobi. Okay. April eno. April. No. Ukanyandikira ukanjira nitugoka na producer akwa na tuonie mwiroreri. Tumekire program ngima yore andu acio mathaka uria muthakaga. Iyo ne njaga mwandie kuona yo tondu ni Kenya ngima. Ni. Ndukariganirwo kunyandikira njuke ndoka na my producer na tuoe to capture kila kindu ria mureka nigetha tuonie mwiroreri andu angi no andu matimenya mundu tathiga no nyina orugaga amenye uria muthakaga wega riu no ambie guthaka sitting ndaji hau nie ni waima hau ni wa introduce basketball we haya ni wamba watura athie kiria wina passport hindi no eti ndagikinyanie ona maroma passport ne jero ni kindu ndina kio tha icio ni enda gwate gibande gia cukuru na school ID peke na ona nduri kinya na ID ya thirikari kana wina ndina ID ndio no ndina kindu ndina bata na ndina tuge ndio ndana number certificate ID ya cukuru na ID eno ya thirikari iyo ne kiu ni kio ndina icio ni ndina icio nugo tonga waku wothe ngindo document ni icio ndiraruta ni wambia guthaka no wathaka no introduce kinya basketball how was the experience ya basketball ni hakwa ndathakaga basketball the secondary school so how was the experience kuringana nawe no ria mwathakaga basketball nilikuwa fan wa basketball tangu nikiwa around hapo primary secondary juu seko kulikuwa na hawa Sudi ucheza baki so I was just a fan so but mimi najua basketball ya kawaida juu hiyo wakati normal so we grew kwa normal person so hata nilikuwa fan wa nini wa Golden State Warriors so nimekuja basketball na kuta huku inachezwa na wheelchair okay yes wheelchair maisha yangu mimi sijaiendesha tolone David Vitale tolone kogoro da tolagwa na no ginya duwaru bali sasa hiyo wheelchair kucheza ni tofauti na ile ya kuendesha naona tofauti tueleze mimi sijui wheelchair kucheza basketball is somehow wide kidogo magoro maikara na no ya kutengera ni kwa tofauti okay magoro makoro mahana ndodo wa stability ni ndakinya na gukinya ko gomakia tufadie uthie game yo next week na ndore waikarira huru chio ndio ndaikarira ndio kumetwara rutiga guthaka riu ni naguo ni tware no thake no nie tondu moko makona hinya no nyite mubira uma hu na njikie kinya muico uria kuwa ko move
Tũrabatara kũmove. Niĩ kũmove ndĩrenda mũno tondũ ndamenya kũmĩtwara. Hau nĩho ndanjirie ngĩcemania na andũ angĩ tofauti. Ũguo na ngĩmĩanjia hau na hau. Na which is your favorite sport twambie hau? Nĩ ũrĩkũ wendete ũigua okay nĩ ũrathaka nyingĩ ũthaka rĩkũ na rĩkũ? Nĩ thakaga iyo basketball, sitting volleyball na iyo ndako ya CP football. Na nĩ rĩkũ wendete ũiguaga tu nĩ wendete ciothe no ĩno nĩyo this is my favorite? Basketball. Yeah. Iyo ya wheelchair. Kugo nĩyo wokire kwenda piũ. Na nĩ hota rĩu gũtwara na gũthaka at the same time. Ndagĩtũkĩra master. Taiga mwĩroreri-inĩ ngagũtwara gĩthaka hau nĩ twarĩ akarĩko na mũndirikanagia tondũ nĩ mũndirikanagia makaiga we Jane ndĩratũtwara wega nĩ ngũmũtwara wega tũrenda kuona akicheza hiyo nimepromise ona ngoro ti next episode ihinda rĩu rĩakinya tũgathiĩ tuone na tũrehe kĩbindi kĩgima tũkorwo tũrona magĩthaka especially Kanji tunamumulika hivi akicheza sawa. Nĩguo ndokire gũthaka gũkũ nĩguo ndahamire kũ Eldoret na ngĩũka ngĩikara gũkũ. Ũikara na your uncle? Okay. Your uncle nĩ your brother to your mother? Nĩ woka kũrĩ we? Na nĩ woka nĩ wambĩtie gũthiĩ mĩthako nĩ Kasarani? Hĩndĩ ĩyo twatĩndaga Nyayo Stadium. Aya nĩ woka rĩu Nairobi kwĩna andũ watiga Eldoret kana mũgũka nao? Ndamatiga kũu niĩ. Okay, he andũ taratũthereria wega. Twamatiga kũu rĩu rĩ aya nĩ magwĩta ũkĩ ũthake no nĩ mũndũ ũngĩ ningĩ wa kuona? Aheo erwo mũndũ ũcio kwĩna andũ angĩteithia basketball ena height njega ũcio no athake handũ. Kugo he kũndũ kũrabatarania mũndũ hena irima rĩrabatara mũndũ. Irima rĩrabatara mũndũ nawe mũndũ wĩ available. No na mwĩroreri Ngai okaga kugo kwĩyumĩria nĩ kwega ũgakorwo nĩ ũrendekana handũ hangĩ. Hiyo awareness inakuwa mzuri sana. Rĩu ũkiuma Eldoret arĩa nginya makũ introduce ire ũhoro wa gũthaka kũrĩa na we rĩu ona ndũmoĩ? Ndamatiga kũu niĩ na college gĩthomo amba iga kando. Gĩthomo namba kũiga kando. Mamu anyeko ekuoera ũndũ ũcio atĩa? Mamu sasa alikuwa anaandago ile kama tulisema trauma cause no ni alikuwa atirili haya kumbe kuna maundu beyond disability. Yes. No ndajuririe if no na kĩro gĩa batai we twarithia eka tu to niona divert maundu mangĩ no divert mathomo ndamba kũrũga kĩwanja na ndũrarĩ na horo ũcio wa kĩwanja mũno otho watwendire wĩ mũnini warĩ mũthaki ndarĩ mũndũ mũkeni mũno ndĩ gũthakaga ũguo. Kugo your mama kiuga whatever you say you do I'll support you. Yes. Where the Nairobi? Mama wanyu nĩ woka? Ndoka. Nĩ kwambia kuonia Nairobi. Ũrathiũrũrũkia rĩu ta mũgeni. Ngari ya gũthiĩ harĩa wambaga harĩa wambaga ũguo. Woka kwa mama wanyu kũ? Aikara 44. Yes. So rĩu nĩ ume 44 ũthiege Nyayo. Haya aya megũkũrehe rĩ nĩ megũkũhe details kana nĩ ũkwambia ũhoro wa nginya kuonagio nĩ megũkũsupport financially kana we nĩ ũke wambe wĩji support? Maũndũ maya mathiaga atĩrĩrĩ. Ta twĩrethere ma. Once kuna kama sahi hiyo kama unataka kupenya national team goes kupata sponsors kwa club level inakuwa ngumu sana. So lazima you work out on your own side. Ujitume. Ohaso kurio kuhaso one fe yago thieke. Kiharo. Niguo weke na wewe weke zoezi niguo nae magicagura national team we. Ucagurwo. Thank you. Kugo no nginya witume. No nginya. Sikwambia kuria tunalipa pesa ngapi? Ati tunapewa fare lini? Une alito. Orogena mundu akwe fare no akuire fare muthenya umwe. Kuko ngiru wewe witume. Kuko ngino nginya. Na wewe gituma vilivyo. Woka Nairobi ndũkamba kũrĩa nĩ mũndũ mba ũgakona ngũkũ cia gũthiũrũrũka ũkona chips ũkaigua ndũkamba gũtuĩka diverted na indo ici. Ango nĩ andoraga wega hĩndĩ ĩyo. Kugo wenda bataraga icio cia taũni. Aicio ndiathiaga kũrora niĩ. Ndiendaga kũrĩa tondũ nona we mũgeni no amenda uma kĩwanja ngari ciĩ harĩa. Aya. Itaihũrĩte kethi. Kugo no imaga ũthiĩte. Direct from 44 to Nyayo Stadium.
ni wa train ni woywo team hindi no ni wa iva biũ ai dia ivete yoguo muno no utwirire hena irima ria batara mundu irima riu ni ndathie koguo as long as ona ngondo ivete biũ irima riu ni urabatarania onderirwo we ukumenyera mbere by the way watwira ni 1 week kurathi gucerwo next week passport kugwekiruta ihenya passport ona ndumenya gore yaimire yaumire nathi kwa ngainya mugithie South Africa ni oya andu haha au no ame nginya githungu ni kwamba Omanyira teko kyanjire ogacoka wathie muno gathi Western ogacoka imo muno gathi Eldoret kugo tukanitie giothe gikarinjini kimbaruya giothe ithatu rurimi rumwe riu githungu ya ikarira but ile reception ilipata kwa basketball ilikuwa poa sana cause hapo tukua tu disability wote so tunaona tu kama watu wa kawaida by the hamuoni hata mtu akona disability sasa hata tutaki mtu wa kawaida tu normal so tuko hiyo generosity ya sisi wote sasa watu gethie town turaumira jeshi nyuma okona ro makimurora mahali kwa no maimaku but you could feel proud na ukakoro ona dura notice kana we different alafu Nairobi ni kwega tondu ndonire Nairobi ugicompare Nairobi kule kote thiete watu Nairobi washazoea watu disability it's true they are so welcoming hata uwezi ona mtu but hizi towns zingine ukipita pahali unaona tu mtu amekuangalia hivi wewe arathi ati usiori akambia wikira ginya mathabu usioi ekwa bate aria akarigo no wirutire mucie ukona rurenda nginya guteithia akarigo we ne umire kwanyu wekinya hau ona withie kugura kindu na iku ebuka hapa ndachoka tondu ni arona gaga ni unohire akarigo atiriri tutindireire tiguo ndanoga rire ndakinya origo ona kore umire niguo koro ihu no ni tha toigire ni tha ni maiguaga ira ndu tha especially mundu tari wa corona na kiria na utari wa encounter na andu mena disability ri ni tha cikoragwo ni kiwendo gia tha ti uru no ru ni njiraga andu tani twakorire ni ndathomeire Dagoretti Children's Home na watu wengi walikuwa na disability hata marafiki zako nimekwambia nigwirire hera ataku twathoma nao kugo ni ukathoikara na andu no kamenya they are very normal they are very good they are very friendly ni condition tu na ona tiganithie tumuririkanagia na mutiririkanaga by the way hata ukumbukangi meciri matiko me hau masire matiko hau tunaomba kitu mundu areka kawaida bora tumalize kitu but we are doing a different kugo ni wa moikara nao ri ukakora ukimenya ati andu aya ari they are just normal people no hari atari giwe okirora na maitho kona tari ena different but arafu they are very able mimi nimeona watu wengi wanajituma zaidi hata kuliko watu mundu ryo gikiuga ati ndari na wathi ona uriku ukakora mundu uyu ni aretuma unajituma sana ni mwathie githungu tu umaha githungu ni kuyana tha kwamba ukureherera watu githungu hamako kiamba kurehe thina muno how did you deal with it either rwaragio githwe na jeshi yakwa bora tuiguane aturaiga bas wewe ndwaria by the way demwe kaba ikori urahota aha mugithie na mugithaka tugithaka ana bahati twarikio na bathiri by the way wow magarithie twana record njega hindi tutona ndokire namba ende gukana gikombe aiya ugicoka ndacoka ndarihwo ni thirikari no ndi mundu muhiu muno hindi iyo aya topia ni kuutika ndiko baguteka ndo nona maica mago ndanyita mbia cia mbere mbia njega kwa mbere ikurora ni mamu ndambire kumurora na ngirikana cucu cucu ndangiriganira cucu no nginya ni gwitwara kana ni thimu ani gathimo hindi ona ndienda ndona maundu guku anga Nairobi maundu ni mega ndenda guthie andi kuramba gucoka naku ndambie guhura guku kambe ni wathaka ni warihwo ni mbia ni waria cia thirikari wega biu na ni watuika riu ni kwenderera bado guthaka ndi member we member mbia ni cia no igua rugari wa tubesa
andå aya matigåteng'era na nĩguo rĩu nao andå aya makĩendete mbia rĩ na ndaiga andå aya nĩ ũramenya ndĩ amanisha rĩ ndũkwamba gũte bomu hanini yaani tondũ ndĩna backup ya anko hau nĩ arahihinya ũguo no nĩ tiga nĩ anko nĩ wonire nĩ ũngĩorire hanini nĩngĩambire gũbanga wĩra no nambire kũnyihisha atingĩambire no anko nĩ arakũhingũrĩra maitho akĩra mwanake mwanake ambe ohorere ĩno nĩ Nairobi alafu anko arakuoya ta kana kanini kaimĩte gĩcagi koguo ũmenye ĩno nĩ Nairobi no experience was good yes na nginya mũthĩ no kuo koragwo no nambire ngĩamba kũhorera gũkũ na nĩ gũcoka cukuru kũrĩkia college ndambire gũcoka na online ngajĩka na online nĩ wa graduate kana ona bado ndũrĩ warĩkia nĩ mwaka ũyũ Bwana tũrogire mbere ya ndarama ndũrĩkĩtie nĩ mwaka ũyũ nĩ mwaka ũrarĩkia kai wĩroreri ithe ndarĩkĩtie nĩ ambire gwĩka atĩ okay ndĩrenda mũndũ he kĩrĩa nyendete kũria mũndũ mũno njũragia he wĩ mũnini rĩ twambe tũtige gũka gũkũra thaka wĩ mũnini rĩ he kana story kana scenario wagereire ũkigua ĩkũrakarĩtie mũndũ nĩ ũndũ wa your situation in other words ndĩmeiga atĩrĩrĩ ũndũ ũgĩkũhapenera ũkĩona ũranihapenera nĩ tondũ ndĩna disability kana ũgĩkorwo opportunity ĩkĩyumĩrie ta rĩu waiga ũgĩthiĩ nginya South Africa like that was a good opportunity tondũ wathire nĩ tondũ wa disability advantage na disadvantage if you have a story even you can share either ya kũgerithie advantages kana disadvantages agua design kwena mũndũ ananuma ananuma arĩ mũtumia ndirikanaga ajetire rĩtwa rĩũru mũno ndiũkaga nĩ ngũriuga ndiuga nĩgetha ũcio ũretana rĩu amenye ti rĩtwa rĩega no nĩ ahurũkire maũndũ ma Ngai nĩ mega mũno madam ũcio nĩ ndirikana ndiũkaga mũndũ waheanaga marĩtwa maya ma disability ma gĩthweri arĩ mũndũ mũru tondũ kwĩna marĩtwa mangĩ matikoragwo me mega tarĩrĩkũ tũrũgĩra mũndũ kiwete no rĩtwa rĩu nĩ rĩcong'i mũno nĩ rĩcong'i by the way mũndũ madam ũcio anjĩtire ũguo nĩ muoyaine tũtioyaine niĩ ndiũ nĩ kĩanumirie ũguo no anjĩtire rĩtwa rĩu ngĩrakara mũno niĩ ndĩrenda twĩre atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda karũgano kau twĩre gwathirie atĩ nĩ muoyaine na gwĩta nĩkĩ tupe story yote sema ikutoke madam ũcio ngũcie twarĩ raini-inĩ ngũcie raini-inĩ ya CDF baba basarĩ hau nĩho madam ũcio anumĩire tondũ ũrĩa andũ mabangaga raiko no amenya gũkoragwo na andũ marenda bunjo kwĩna andũ marenda bunjo ũguo niĩ tondũ ndarũgamĩte thutha ngĩmwĩra atĩrĩrĩ kwani wenda uko na haraka kuliko kila mtu nĩguo madam ũcio acokire akĩnuma akĩniambia kiweto unaongea nini ũcio arĩ na ngoro njũru hau nĩ ngwĩciria kĩndũ ta kĩu nĩkĩo ahana mũndũ arogandi mũno madam ũcio kĩu nĩkĩo ngwĩciria kĩu nĩkĩo kĩndũ hetwo kĩa ruo mũno. And how did you react? Nĩ kuma ndaumire hau ndathire ndauma hau tondũ ndathire handũ ngiuma hau ngĩikara ndathire mũciĩ tu ũkigua rakarĩte ndaiguire no arĩrire ndĩraga mũno nĩ kũonia. Okay, that was the worst ũrĩa ũngĩigua hapo no mekĩrwo tondũ augire mbere ya andũ. That is wrong. Hiyo ni vibaya by the way wita mũndũ ona kwĩra mũndũ anyway it's wrong twambie hau. It's wrong and it's very hurting. Aya andũ marĩ hau gũtirĩ mũndũ kwaria no ko mama amũrorire ona makĩrigwo kana na ũcio arĩ na kana na depression waiga nĩ ahurũkire kwa amumenyire ndamumenyire arĩ no ayanaga basarĩ ore raini-inĩ tondũ ona kĩarĩ kũheo no amumenyire atĩa tondũ karĩa aikaraga nĩ ndahetoka ngĩthiĩ college hĩndĩ ĩyo kugora nĩ basarĩ ya college ya cukuru ndethaga ndũrarĩkia ũhoro njetereire rĩngĩ story ya madam ũcio nĩ arwarire diabetes arwara diabetes na agĩtinio kũgũra agĩtuka amputee
maheni na agicoka ngimwira unakumbuka serious ndamwirire uguo ngimwira unakumbuka akiuga atia ndajaririe ringi ndaikarire mweri atinio kuguru gwicie ndondo wa ginya depression ahurukire uguo what na wewe niwe wetanaga kiwete huyu wa mundu wa disability agikwira kiundu nyubari ku nyubari kuigua na ungiro mundu agikwira kiundu umukania ndienda ukuruta ciugo kanua ndio agwa mugigwa mundu akwira hata wewe akwenda fika unajua mtu wa disability mwenye amelelewa naye kama hii yangu mimi I take normal but hawa watu kama wa accident ni ngumu sana mtu wa accident mtu hawa accident unakuwa ni mtu normal so mtu normal kuswitch kwa hii life it's true is very hard inakuwa na labda imempata akiwa at the age of amezeeka uzeeni kana onogoro ti muzee muno ri 30s 40s yes kugo ndamenyerete maisha macio kugo giro ni abiere go train from zero from zero na agikora hare kiwanja wewe uramuonia mwaki no narona zero uramuonia mwaki na we zero so inakuwa hard inakuwa very hard kugo no nginya wabebe yitikire no nginya witikire na weherie stress umenya ati riu ni the situation ini nige ndigacoka hindi ingi na ndigacoka hindi ingi maisha hana maisha mako mothe nawe mundu wina maguru mega na wina mwiri mwega tiga kuona mundu rungi ukamwita kiwete you never know you can be a candidate ndukana koro ukambia kwaririra mundu tondu ati ni kiwete kana ni orire maitho kana ena mwana ukambia kwaria ndeto nyingi tiga tondu rucio rwaku ndurui na maundu mangi ona no ra attract ni undu wa gwika atia wa gutinda ukiaririra muno kana ukirumana nginya mbere ya andu gwita mundu ta ciugo icio kanjetirwo no igwa nake mutumia ucio haraenda apire you see ti wega you never know about tomorrow rucio ni rwa mwene kuguo ri iyo niyo yari the worst na ikaku affect sana the best story ile ukiuga the best kana ka experience and you experience ukafurahia kana niyo ya bia the best I guess ni ku represent Kenya at international level tulikuwa tumeenda All African Games Ghana so we had to play East Africa region ndio to qualify ku represent Africa I guess hiyo ndio opportunity yangu nishai feel sasa hapa niko penyewe yes because that treatment ilikuwa awesome sana yes mna represent nini tuko represent East Africa sasa East Africa si Kenya sasa East Africa so nimebeba East Africa nyuma yangu sasa yote wow nginya igwa kugerera rera ine gukena the experience was good nginya thikaro ya gutiriti hau ni rwarigwa heia kai nginyire guko de bazu nginya thirikari yenyewe ni ragutambura wow that was very nice na hida mwathi game shicio ri turu ria mukoranaga na andu angi nja mena disabilities on our ri do you think that country ringi ni makoragwo na advantage gukira Kenya muno tell us more cause treatment ya disability watu wa nje but sio unajua ni progress ya serikali yao treatment yao tunaona uraginya mundu akwira atiriri if kama kilabu yangu inaweza kusign no guteithio uke but Kenya unaona sasa kama sisi tuko tu ni wewe ujitegemee ufanye lakini yao unakuta wanapata wako na clubs mingi wako na ligi so ule mtu maisha yake yote ana maisha ingine ni kiwanja na anapata pesa maisha yake anakaa life poa ana drive anafanya kila kitu juu ya kiwanja hata serikali imempa hiyo advantage ya kuvua na mortgage na gari juu ya kiwanja lakini Kenya ni ukora we kiwanja but at the same time haso na ukora kuna mundu ginyawe na family azin kiwanja ahaso na family na ena ciana cukuru na rally with disability so unapata at least hapo thirikari ni kwenda ikika undu au thiga ni bade turore ni kumurora tondu maundu mathiaga magicenjagia ri batawaangalia hapo at least ona ngoro wi kiwanja kamenyaga atiri ona riria ukarita ya kiwanja-ini ri life yaku ya uzeni ri it's very secure
ugakorwo ni amenya ati life yaku ni secure tondu he handu gakinya riu we mwega wina course yaku iria wikite he ungi utari na course iria ikite mundu ucio makiwanja ri what next oraragira oguo unapata tu ni ambie kwambia maundu mangi ataramenyerete na miaka yake yothe yo nini ni ya 20s na 30s aitara kiwanja na joria kiuria kiria besa ici muheagwo ri do you think mundu okay ndikwa nini kana nyingito ni tithagia mundu but do you feel no hata go sustain mundu angihota ko invest wega ni sikuhota go sustain no ugi invest wega no ifage tene okay so na mundu na opportunity the best thing ni ko invest wega just invest wisely arafu riu ni andu aria no matikagira andu acio akoyaga mbia ciake because I know someone I know a lady did a host no ni Joe she was into sports and she is disability but the husband uria wari coach wake agituika husband took a lot of advantage with the money but pia makosa inaweza kuwa yake cause serikali hukudepositia pesa kwa account yako direct si kwa bwana account number ni wewe utajiandikia riu ni hana riu wendo ragiko wakiroreke tubange mbeca au riu ni wendo warihire thina kubati ando ni kwa ina thina kuko wendo wambe fall out of love hote kwi manage kana ugikora mundu murabanga na wega no mene guteithania agikwira no twike o but that lady na time we were somewhere and she needed help no na riu wandu mahikanitie ndungihota ku interfere but she needed help tondu riu ni urona mundu ucio nginya maica maria araikara but niwe urathia ukorwo ni guthaka na ki no mbeca ciothe ataizi manage pesa yake no kuna mundu ugikara nawe ntondu wa advantage yaku kiri urarehe kana kiri urona na mundu ucio arakuoni tondu atwira mamwiraga kora ti nigutwara ungitwaragwo nu ona uguthia tondu ndi haha nawe like but anyway that is a story for another day watwira iyo yaku represent East Africa was your best after story na riu wambia kwa ambassador na wambia kuthakari what did your mom say mama aliona ni kama sahi niko stable so yeye aliambia what you feel to do wewe fanya just do it to your best yes maisha ni yako maisha ni yako wewe fage umeenda country ngapi na games around kama 5 yes na bado unacheza hiyo no kujira umuthi ni muthenya wanyu wa mazoezi ni moimire Nyayo kana muri mothe akagirwo Nyayo twiha Kasarani thiku ici siku mnacheza mna nini Kasa haya kiuria nguria tondu ni njuhe mwiroreri urenda kuria kiuria kiwa karigwa gwika atia we ni watwira ni irima ria riho na ni wabataranagia no githaka ukajituma ukapata andu aya nini taringi arali with disability ri na ni maenda guthaka okay nduri coach ni to host maybe coach ni agatwirorera guthiaga but kuringana nawe ri andu acio ena mwana wina disability na ringi mwana ucio ni muthaki muno kana we mwenyewe ni ino athake ti ile ya kuigereria anajua they can do it ni process iri kumahitukagira kana no nginya korona connection to ginya kindu kiambe to ginya tondu no amenya games ici ni accommodative muno tondu nie kuna mundu disability dehananaga kuna mundu wa spinal kuna mundu wa maguru kuna mundu wa moko game ici cia disability ciothe ni kindu accommodative nona na thikari thiko ici ni njega tondu kuna game cia youth na kuna game cia andu akuru nona but sasa hauwezi zipata if wewe utakaa tu kwa nyumba uitwe you have to do something ndio uonekane this guy has potential to do this and this atafanyia wapi venues ziko zote ziko open Kasarani Nyayo yote no etume ati uikara nyumba ya kiuga serikali saidia ona mundu wa disability no agetuma tondu atiriri mimi siwezi enda gym venye unaweza enda ni kweli na nahitaji hiyo mazoezi so zoezi yangu ni hiyo yenye naenda kiwanja kufanya also wewe na gym ni hinya tondu ona gym igethie ni gota gutengeranya mwili kweli
treadmill. Ndũngĩthiĩ na treadmill. Na mbona ama ni venye uko kwa sports? Yani Unapatanga wengine wameunga kabisa, unataka kusema hata waendi gym? ni sports peke yake. Juu hata kuna sports ni zote inclusive. Kitu unaona kama mpira, powerlifting, yote iko na kategoria ya disability. Okay. Yes. O si kila kitu. Ni tueleze horo wa something football. Hebu tueleze more about that. Yo football ni ya mtu ako na cerebral palsy. Yes. No warikia ndenda tuhe details nikendera. So mubira ucio uthakagwo ni mundu wena etagwo tumeta CP. Na tutinaga haria Parkland. Parkland. So si utrain Thursday peke yake. Thursday. Ugathie mubira thatha na moko kana okay. Ni maguru. Uikarite kana rugamite. Turugamite tugitengera. Ni gutengera. Ni muno. Serious? Haya. Yaria no nginya kor okay. Eretha ni ndikuria ciuria thabu tueleze. He angi meguthi nginya na kiria. Iyo ni tofauti yo urauga. Kwena ugora kindu witagwo amputee football na CP football. Okay. Icio ni indo igĩ tofauti muno. Amputee ni aria marathaka na miti. Either nduri na maguru kana na kumwe. No riu ino we nduri na miti. Ni utengere. Ni utengere. Uguthe mubira. We uthaka ka wi goalkeeper. Ndi goalkeeper hau thutha. Nditakimenya. Mubira ucio endia kure uthakagwo na andu mena CP. Tukwa au Parkland Thursday. Onayo no turi kati tutakutembelea. Tunakwambia hizi games zote za disability is well favored because ina accumulate kila mtu kulingana na condition yako. Okay. Yes. Watu wote wanakuwa nini? No ukora ndungithake no uthake. Bas. Kugo mundu wina mundu wina mwana wina disability utige kumuiga nyumba kana mutware kana ni arona ni arathaka he's active. Umutware na ni kundu kuingi watwira kwina Parkland, kwina Nyayo, kwina Kasarani na ingi nyingi especially Nairobi. Nairobi kwanza tukaige mwana nyumba. Okay. Wow, I like that. No wa muciari ona kana we urigwa we ni urarikirie skuru tarigi form 4 ni wai ni uthake na uraikara tu nyumba ukienda tu ko urarigwa ukwambiriria ha no uthake, you can represent Kenya kana ni atia? Yes. And that's very good. By the way ni manejo andu ingi muno ma represent Kenya ginya ge blind mundu ni gutengera. Gutengera mathaka itagwo goal ball. Like kwina games nyingi muno na thengio ni gukoro ni guka umuthi nigetha tuhingure maitho. By the way twa host mundu ukoragwo kiri-ini ya Kenya. Thank you. No our first guest to host ora represent Kenya and I'm very proud. Thank you so much. Mwiroreri wa Theophilas TV na Murata wa Ngai TV ni twakinya muthia wa ikereka ria keri na ni twakena muno hakwa ni ndiraigua ngenete muno ni rugano rwa Kanji ni tondu ni arahingura maitho ona ni in a direction itarahotaga kurora mbere twana host andu aingi no ukona I'm proud that ni twa host ahingura maitho atu no uthake kana no utware mwana waku guthaka no utware brother yaku kana sister yaku athake a represent ginya Kenya kana ona a represent ona ito Nairobi kuna counties kuna county level kuna national level ati mundu ucio ri he undu angika wewe muciari ri warora kana gaka gaku kanini na ni waciara kena kawathe kanini ri tiga kuona ucio ari guo muico mwana ucio he no undu angika na atuike somebody in this country na atuike mundu thini wa itura rianyu kana ona mundu mugateithania. Thank you muno. Kwina namba cirathie hau on your screen. Ungenda kumenya more about Murata wa Ngai, ungenda kumenya more about Theophilas TV, Murata wa Ngai TV, ungenda kumenya anything kutu uhoro witu no uranthie na ithwe na no uthie Facebook twina Theophilas TV /church na murike mushare na mucomment follow tafadhali. Tuthie YouTube kwena Bishop John Godire na kwena Murata wa Ngai TV. Tafadhali wafuasi wa hii kipindi yetu ni ndĩrenda mu like Murata wa Ngai TV thĩinĩ wa YouTube. Ndĩrenda mu like, mu follow, mu share
icio ciothe na nigetha tuthie tukurite ni tukurite ni tuthiete wega but direnda we murata wakwa ogwo we murata wa Ngai o share o like o comment na nigetha murata wa Ngai TV ithie igikuraga ogukura ni tukuonana nawe ikereka ria gatatu na Ngai ni agukurathima. Thank you. Mathayo 10 muraini wa kanana ekuga atiriri honagiai andu aria arwaru na muriukagie aria akuo na mutumage aria mari na mango mathere na muingatage daimono ciume andu muhetwo orotuhu heanagai orotuhu. Na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church uragwitira mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa gatandatu mwaka uyu. Twambararia moko maitu na iguru twoiga wewe Ngai utacenjagia, wewe Ngai utagarurukaga, wewe Ngai uyoirwo ni tha, wewe Ngai uyoirwo ni utugi. Mahoya maya magatongorio ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri kuria theme igakorwo ari uhonio. Ngai torio turaga muoyo twarugama mwanya-ine na ithenya-ine twikigongona-ine giaku tukiaria kuohorwo gwa athuri aya, tukiaria kuhona gwa athuri aya, tukiaria kuohorwo gwa atumia aya, tukiaria kuhona gwa atumia aya. Nitugakorwo na kahinda ga kuhoera aria magumeirwo ni ndwari. Ndaguthaitha ni tondu wa mitunda, ni tondu wa nguraro, ni tondu wa thombe ya miigua, ririkana kirindi giki ndaria kuhona, ndaregana na murimu wa HIV, ndaregana na murimu wa diabetes, ndaregana na murimu wa cancer, ndaruta aria mari ICU thiini wa bururi-ini wa Kenya na mabũrũri ma nanja, ndamaruta mĩhũmũ-inĩ ĩno, ndatũma araika Ngai magathũranie baibũ ici, ndamathereria rĩera rĩaku, ndamathereria ũtorania waku, ndamathereria hinya waku, kuhonia aria metikitie na manaroho. ndohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ya thoni, nĩndamohora ndoiga nĩohore. Na muno makiria gukuma mirimu ya mimituko ira irehagwo ni shaitani. Ndaregana na mirimu yothe ya kuma kusimu, ndoigĩrĩria mirimu yothe ya ũgũrũki, mirimu yothe rehetwo nĩ mũcukani, twamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya mwerũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu, ndathereria mĩĩrĩ mĩerũ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya gatũrũme, na ndetĩkia mũrĩ ahonie, ndetĩkia mũrĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho Bishop John Githiri atutongoria na njira ya gutugaira kiugo kia Ngai mutura muoyo. Ikũmbĩ rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩkaga kĩndũ, moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ. Wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku, maya moko magethaga magaikia ikũmbĩ, kĩrĩa marĩikagia ikũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩkabutha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbura ĩrĩa ĩkũmurĩra nĩ mbura ya kĩrathimo gĩtegũthira, mũrogĩa na mbura ya mbeca, mũrogĩa na mbura ya kĩrathimo kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Ngai gĩtegũthira, na tiga ũguo gĩtekũrengwo igoti. Ugai ameni. Nĩ tarĩki 3 mweri wa gatandatu kuria Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maruroi Center along Northern Bypass, kwambĩrĩria thinashara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie.
tũgũkinyĩrie. Kũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV na gĩbindi gĩkĩ gĩaku wendete kĩa mũmbĩre wa mwanya. Karibu sana ikereka rĩa gatatũ na nĩrĩo rĩa mũico na nĩtũthiĩte wega, nĩtũiguĩte rũgano rwega mũno, a very inspiring story na story ĩratũma mũndũ ahingũke maitho ũndũ ataroyaga maũndũ na niĩ hakwa nĩ ndathoma maũndũ maingĩ na no gũthiĩ na mbere na gũthoma. Onawe nĩ njũĩ nĩ ũrathoma maũndũ maingĩ mũno na nĩ ũrathiĩ na mbere gũtwandĩkĩra nĩ tondũ wa ũrĩa ũrathoma maũndũ maingĩ. Kwa we ũratũjoini, marĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Chege na ĩno nĩ tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya na tũkoragwo nawe o mũthenya wa Saturday kuma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ nĩguo tũnyitanagĩra nawe tũgoka ku encourage kana kwarĩrĩria na kwarĩrĩria maũndũ marĩa mũndũ ũmbĩtwo different, mũndũ wĩna mũmbĩre wa mwanya, maũndũ marĩa mageragĩra me mega, challenges, advantages, kũndũ kũrĩa mũndũ athiĩte, like twendaga gũshare, tũga create awareness nĩ ũndũ waku we wĩna mwana wanyu kana mwana waku kana we mwenyewe ũgeragĩra ũndũ ta ũcio ũkarigwo ũkwambia ku. Na nĩkĩo tũkaga haha kũrehera andũ matiganĩte na nĩgetha moke maku encourage na maũndũ marĩa magereire na we ũhote kũgĩa na hinya kana ũhote kwĩĩkĩra hinya. We ũngĩenda counseling, ũguo nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga, I'm a counseling psychologist. We ũngĩenda counseling o ũke ũnyone, ofisi citũ cikoragwo National Bank, South Podium, karibu na Bomblast. Kũu nĩ na clinic, Universal Health Clinic, nĩ thibitarĩ, I'm under Dr. Kiara. Kũu nĩkuo tũkoragwo, ũngĩũka no wone ndagĩtarĩ na ũthondekwo. For more information no ũhũrĩre thimũ 0720 07 9764 0720 07 9764 for any ũndũ wothe ũkwenda kũmenya ũhoro wa thibitarĩ, ũhoro wa counseling, ũhoro wa gĩbindi gĩkĩ gitũ, ũndũ wothe ũngĩkorwo naguo ũrenda kũnjũria kana kũmenya nĩ ngũgũcokeria. Na we ũrenda gũtuona no ũke tu visit National Bank, South Podium, kũu nĩkuo
kuu nĩ kuo ngoragwo na Ngai nĩ ũkũrathima na rĩu nĩ twakinya ikereka rĩa gatatũ o ũguo ndakwĩra na twĩna mũgeni witũ Kanji na nĩ atũhe rũgano rwega mũno na ũrĩa athakaga mĩthako ĩrĩa athakaga na nĩ ndĩrenda endere na gũtwĩra ũrĩa ekaga twambie hau nĩ athakaga apart from gũthaka rĩ no igua nĩ athomete nĩ atwĩria ekĩte engineering electrical engineering koguo we utarenda guthoma no ndigwo nĩkĩ utarenda guthoma koguo atwĩre ekaga atĩa thaa ici na endere hena maũndũ maingĩ mũno egũtwĩra na he kĩũria ndĩrenda kũria na nĩ njũĩ nawe mwĩroreri nĩ wenda kũria ena mũndũ nĩ mũhiku nĩ mũhikanu sorry nĩ ahikanĩtie ena mũndũ nĩ agũcokia ona nĩ ndiũĩ ndanjĩrĩte koguo karibu sana Yes. wenda kwambia na kĩrĩkũ kĩu kĩa mũndũ kana kĩu kĩa wĩkaga atĩa apart from gũthaka Kende Kenya jina kĩu kĩa mũndũ nĩ ngona mũndũ by the way okay ndagwo Jeni Jeni tani no ti niĩ nĩ Jeni ũngĩ okay ndagwo Jeni wow Jeni geithĩka ũtagwo Jeni tani Kegua ati hau Jeni nesa boda mũno by the way okay ni arakara mũno angĩigua ndĩrathiĩ kĩwanja nĩ arehaga bunjo mũno akarigora ũthiĩ gũthaka kĩwanja wĩke atĩa kĩu ũrenda gũthiĩ zoezi nĩ arehaga thĩna mũno nĩ mwendete mũno tondũ nĩ supportaga yes that is very nice Jeni Ngai akũrathime thengiũ nĩ gũsupport mwanake ũyũ na wendere na mbere kũmũsupport ha wĩra niĩ nĩ rutaga wĩra wa gwĩkĩra maitho tũmĩtaga maitho mũno kamera CCTV okay na twĩkĩra nginya backup ya solar na mũndũ angĩenda gwĩkĩrĩrwo ndagwo atĩa nyamũ ĩno mĩkĩro yoka ũkamba kũhihinya nĩ siren karĩa ĩyo nĩ twĩkĩraga ũcio nĩguo twĩkĩraga na ũngĩenda rũgiri wa thitima nĩ njĩkĩraga yes rũgiri niĩ nĩ ngũria niĩ mwĩroreri nĩ athekagĩrĩra rĩmwe ndonire mwĩroreri nĩ mathekagĩrĩra ndoria ciũria niĩ mũkarekaga njũrie tondũ rĩu rĩ okay nĩ ũgwĩkĩra thitima rũgiri rwa thitima electrical fence we ũgwĩkĩra kana wĩna mũndũ ũngĩ aya nĩ rutaga wĩra by the way nĩguo na mwĩroreri ndeigire mũrekage njũrie na mũtigae gũthekera nĩ mathekagĩrĩra ndoria andũ tondũ njũragia we ũgeka ũguo magatheka okay kuguo nĩwe wĩkaga ũguo kũhamba kũ igũrũ tũkwamba na ngathĩ nĩ ũkũhamba na ngathĩ wega mũno okay na ũkaruta wĩra ũcio wothe ndori ũguo tondũ eroreri nĩ mathekagĩrĩra mũno by the way tondũ nĩ njũragia kĩũria makaiga Jane okay reke itũragie nĩgetha tũgatiga gwĩka atĩa kwa assume nĩ andũ aingĩ nĩ maciumaga akona tũngĩhota kũhamba ngathĩ nĩ ũkũhota niĩ ndĩ igũrũ nĩ ũkũmenya ndĩ na wathe oiga ũngĩmenya okay wow I like that umejituma kujituma lazima ung'ang'ane kabisa rĩu ũguo nĩguo wĩrore ekaga mwĩroreri we ũrenda CCTV ũrenda electrical wire ũrenda alarm ũrenda kĩngĩ ũngĩenda floodlight cia kũmũrĩka mũciĩ nĩ twĩkĩraga nĩ mwĩkĩraga mwĩna kambuni twĩna kambuni okay kambuni mũnyitanĩre na andũ kadhaa ndagwo Lucy Think Lucy Think engineering okay Lucy Think engineering yes Facebook na WhatsApp na andũ ciothe okay no cio nĩ wonjoria mũrĩhĩre rĩu Lucy Think nĩ mũganda mũnyone marũhe wĩra no na rĩu ũcio nĩ wonjoria ũtarĩ mũrĩhĩre rĩu no nĩ tondũ wa kũreka mwanake okay rĩ nĩkĩo wonjoria ũcio twamwe ihinda rĩu eke atĩa aige no mũtũhe wĩra tũmwagathĩrĩrie gũkũ kwanja gĩbindi-inĩ gĩkĩ mũtupe hiyo kazi kana nĩ atĩa ĩni ũthiĩ mũtũhe wĩra ũcio ona no mũsponsor gĩbindi gĩkĩ nĩgetha tũtwarane wega wĩra no nginya tũbange ĩni wĩra ũbangwo nĩgetha ona ithuĩ tũkĩmenyithie kwanja mũrata wa Ngai TV merĩria andũ othe mamwĩre ũhoro wanyu tutawaambia huko rĩu tũgũkinyĩte ha ndamba gũkũria kĩũria kĩrĩa andũ othe maroria wĩna mũndũ na igua mwĩroreri ena mũndũ
we akona mutu Adienda mudu. ndarenda mundu Kehorere hau. ena jeni koguo hataki mutu ako sawa hau hangi wira no igwo ria rutaga you can support him umuhe wira wirenda CCTV wirenda okoro ni maskuru kana makanitha-ini institution yo yothe urenda CCTV murenda alarm murenda ugwo wothe aiga ekaga no mumuhe wira na Ngai ni gukurathima we support each other ni tondu wa wendo wa Ngai kana ni atia Niguo. tugukinyite ha we no wagutuheaga uhoro waku no wagutira haria tugukinyite tuma handu ha guthaka na twiga uthiite 5 countries na no uratanya guthie kugo ni undu guthaka you are very active mithako-ini na he undu twirire tukiambia ndingiriganirwo utwirire ati kuma hindi wekirwo operation iyo ya kuguru nduri wathie thibitari ringi Ndiri acoka thibitari tondu wa maguru tondu wa maguru ona ria uiguaga ati anga kuguru gakugia haijawai we thank God for that okay before tuendelee haria tugukinyete ri hena mundu ni ararikirie cukuru na arathomeire baby school na ya wathe kana na normal school no ni disabled na ni ararigwo ekwambia tondu alimaliza shule amefanya computer iyo niyo mundu ekaga ya mbere ndaramenya eke atia kana mbie ha mundu tocio ngimwira atia mundu ucio ni abatie gwituma no metha ici ni kuritu gutiri handu ungiteithika uguo you have to put some effort ndio usaidike ni kweli yes so he has to do kama alifanya computer anaweza jisanya kidogo ajiestablish then akisha establish he has to switch to one activity to another activity yes ndio survive but akikaa hivyo etereire murango hinguke gutiri mundu gioka nyumba kumuteithia ni kweli aniguona nginya mundu tauga no agwire sponsor tondu ni uthia handu kaigua kuna mundu warogoma akauga atiri mundu ucio tondu ni aruga aruta wira wa computer ni hako ni ngumwe computer imwe yawe ya wira no agikara nyumba ndagiora guteithika tondu no muthie handu mundu akuone akurie wewe unafanyaga nini nona agikuria niki uthomeire kana ki ungienda guteithio na guteithio kuogano agikwenda ta nyamo cio ya wira no ni aguteithia iyo ni help ringi iyo ni help ino ria rabatara ti handa utie na 2200 ucoke icio ni ukuria ni ukuria na ni njega na ti njoru no mundu ungi guteithia na kaundu ungi kari at least kiri uthomeire ri ni ukuhota kuria a lifetime ona kuna mundu ungikwira nie no go na office na ndenda secretary tondu wekire maundu ma computer toka guteithiria handu kugo ni uraigua this at this era mundu na disability but ni athomete ena advantage muno ena advantage tondu no ni ukoraga poster nyingi cigikirwo ni maheanaga ona thirikari ikiheana kindu ni ugaga kwina category ya disability kuna category ya ona wira wa thirikari gukona opportunity mandikaga people living with disability yes nimeingia website mingi za government ugakora hau urorio kana wina disability na ugakora koguo iyo it's a good advantage wina disability na ni uthomete no ugwire no ugwire koguo watu wajitume kabisa usimalize tu shule ukae hapo uthie college weke undu hata mtu amesoma anaweza testifyia mkienda attachment mtu wa disability anakuaga wana priority kuliko mtu normal okay juu kitia disability iko mutirang'eng'anira gitire so mukikuta mkwadu wa disability wengi niguo maroraga uya thomete gakinyako okay mokoro muri ingi hau niho githomo gya kuru ningi gigukira okay koguo mundu athome na etume na opportunities zitafunguka tu okay ena story no reke ngurie na nirahitukitwo no reke ngurie history Gen Z wamejitokeza sana history ya Gen Z ilikuwa hii mwaka ikia last year na watu wengi ukaona voice yao like they are wanaongea na voice yao inasikika tulikuwa tumehost hapa alikuwa na pia yeye alikuwa na protest anasema it's not about where atwiraga twirona go fight government our voice to be heard. What do you say about that now being a Gen Z wewe
jua hiyo story as per me hata mimi niko na serikali kama inatu press cause mimi niko young ndio najilea but if wewe unajua sasa yuko stability wewe ni kumaliza unamaliza yes me I'm coming up but hii kukama up yangu na feel like serikali kuna pale inanifinya sana na hii kukama up yangu nikiangalia unajua kama kitambo tukiangalia wazazi wetu kitambo wazazi walikuwa na manage mpaka kulipa fee ya watu kama wanne wakiwa shule but at this era if kama mimi mwenyewe siwezi jisustain ni watoto ni watoto kweli ndaweza ona hau tuna mwitu ucio no korea no turakora ndo akinya hatu kaja kuhuma turowe na bills yaku ndenda fare ya guthie kuona ki ndenda guthie gwetha wira but ndarwa uria ndirahuthira mbia ici na thirikari kindu iracoketa ritani ngona ni kuhinyo muno it's true kugo mugambo wa James uthikiririo itagwikirwo politics yani politics tegwikirwo muno mathikiririo no korwo nginya indo ni cirahamba bei muno wena ngiri thiku ici ngiri kindu niguo na ni ndi wiki ndirenda guikara maica ona acio thaici ni gubatie guikara maica mega itambitie kuhuma tondu wa family uguo nona na ikorwo maica macio ndiramahota thaici ni maheni kunjira ati no support thirikari eno it's true kugo marore hau ni mahati marore muno whether ni disability kana ti disability waangalie anake amarorwo mathikiririo yani hata government on my opinion haijekuwa on another hand thikadire yako supportive ni mundu wa disability muno tondu ukorwa nginya icio itirauga mundu wa disability wa heo thirikari ne mbia ciaragia ni ugakorwa nginya takia mai kiama ni gubatie gukorwo na mundu wa disability tondu mundu wa disability no nginya akorwo hau niguo ni kire ndiraria ndiramenya ni kindi ruo ucio ndina guo niguo no kwena ndiro andu maugaga atiriri ndungijira Kenya no twage ona CS tutie CS wa disability tutie PS wa disability so serikali ikisema iko inclusive I don't find that kwena ite nyingi muno citari na andu manda disability no meho kunao wamesoma kunao wako juu andu mena githomo andu mangihota gutongoria no ugakora matirekirwo hau turona mithako ni ungirora allowance ya muthaki boy na muthaki wa disability no menye murathi go privilege Kenya yo etiguo no allowance iri ko tofauti muno yes yanyu igoro kana ithi what ungirora mundu agithi Olympics wa boy oya thahabu treatment yake na mundu oya thahabu wa disability ni wa indo tofauti indo igire ni tondu ukora mundu wa disability mundu ebo anyita oya thahabu majue tuwe example ya ego edahiro wira ni thirikari ni ahiro aya rudisha edahiro wira ni thirikari aigire mahiro wira ni thirikari we no igwe mundu wa disability oya kindu akayo wira ni thirikari na niki marehe sasa unaona hapo hata tukisema story inclusive haiko kwa hivyo hau thirikari ni kwenda irore au never irore muno makiria na ni watariria wega waiga na ni ma ona taru ntuonaga Olympics andu macindari Olympics yathira ugakora nginya news-ini Kenya eroire kina neroire kina no ugakora ogoro ithi Paralympics yokaga after Olympics na ni hinya ona ndingi matimenya akora na Paralympics ona igwo ona kindu ta kiu giposti online ugithie guthoma comment ona aro magethe kama karigo ino ni ndu by the way watu hawana aware ni ngoragwo na aware hanini menyaga tondu ndina few friends mathiaga ukaigua atiriri after Olympics ni 1 week ikoragwo nigetha Paralympics yoke yambie at least ukamenya kwina something going on no andu ingi gutiri na awareness iyo ona kuweroka mure wonaga masi ndamaweroka magweri ona mutimenya ka mugithie na mugiuka ni gukoragwo iria mugathie kiria mugekirwo flag but haitapewa that iyo weight ya watu ebo yes
iyo nayo ni ukweli I can agree no nayo thirikari tondu na ndũingĩ matwĩragĩra no athirikari nĩ and they want to do improvement gũtirĩ kĩmenyo toire no harĩ marore hau mũno na nĩkĩo andũ maragia tũkaria nigetha mũndũ ona wĩ kĩrĩ-inĩ icio rĩ wĩ ofici-inĩ icio kana wĩ committee-inĩ icio rĩ no alays ũndũ torĩku ũndũ ta ũcio aige no na maũndũ makao magĩthiĩ wega koguo nĩ waiga watu waangaliwe vizuri kabisa Gen Z sikizwe kabisa tukae tu chini tuongee watu wakae chini waongee andũ mathikĩrĩrio gũtarĩ na ũhoro wa kũrehe politics mũno atĩ nĩ politics anga nĩ ng'ani ũrahũrwo nĩ ng'ani ũrahũrwo mũndũ athikĩrĩrio let our voices be heard kabisa and I think that is the best way to go mũgambo wa mũndũ thikĩrĩrio na andũ maheo ta opportunity ta yo rĩu thĩna na andũ maheo opportunity ta yo ũgakora andũ matireyumĩria kana mũndũ imĩra ndarenda kwaria ndakoneke so when that opportunity comes wacha watu wajitokeze waongee okorwo nita kwĩna mũcemanio wa cifũ we na nĩũramenya wĩna disability kana no uhote kwaria umaragara thiĩ wĩke atĩa thiĩ warie anjia hau hanyuthi kana nĩ atĩa ambia hau ha MCA ambia hau hanyuthi let your voice be heard tondũ rĩu naguo wakira mũno rĩ ona ũkĩendaga kũrutwo ndũ kũhota kumĩra tondũ nawe nĩ ũreka atĩa nĩ ũrehitha mũndũ ambie kona ĩrĩa arĩ twambie kwaria nĩgetha tume from a lower level to a higher level okay nĩatongĩrenda gũtwĩra nĩatongĩrenda gũtwĩra tondũ nĩ njũĩ na maũndũ maingĩ mũno renda gũtwĩra nĩ gĩkeno ndĩna kĩingĩ mũno niĩ ũmũthĩ okay na gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ gũka gũkũ kwa mũrata wa Ngai TV wakora andũ mararia maũndũ openly na he andũ ũkoranaga na mũndũ arenda ũmũtarĩrie rũgano rwaku barabara stranger kana nĩ maitho tu agakuoya maitho kamenya we wĩna ciũria nyingĩ mũno kora mũndũ ũngĩkorwo by the way akwĩre no akwĩre we nimeona ukicheza poa ũguo tu akwe encourage no menya kuna mũndũ angĩkuona aona tu wenda gũteithio na no nginya ũteithio thank you nĩ kuga hau tondũ nĩtwarirwo na last time tukiuga atĩrĩrĩ andũ aingĩ monaga andũ mena wathe makona handout bas torenda tu kũheo cukari urenda kũheo urenda ũteithio like gũkuona ũguo tu akona tu ũteithio nayo nĩyo twaigire atĩ okay nĩ kũrĩ o mabataraga ũteithio no ĩyo tiyo first priority angĩkorwo wĩna opportunity ta rĩu mwanake ũyũ kĩrĩa ekaga support him with what he do okorwo nĩ ta CCTV cona nĩ ũĩ kũndũ mendaga CCTV we mconnect aende afanye hiyo kazi no tiga gwĩkĩra mentality andũ amenda kũheo 200 anga 50 anga gĩbaũ yani ũrona tu gũteithio atĩ haha akihoya ũteithio by the way si kila mtu anakuanga manaomba msamaha kabisa na hiyo niyo by the way turenda bado twĩkire to create that awareness ti atĩ mũndũ nĩ kũigania iganĩtie no mũndũ ena arenda kwĩka maũndũ na moko make opportunity cionekage kate akaheo not handout na acio arĩa mendaga tu handout rĩ ũngĩmera atĩa hakorwo hena mũndũ we ndoĩ ũndũ ũngĩ ndoĩ wĩra ndoĩ atĩa we amenyerete ũũ taũni kũhoya no aingĩ acio mokaga kũhoya ti gũthũkia rĩtwa aingĩ tia gũkũ tia gũkũ tondũ thaa ici arĩa tũthaka nao mangĩnyona njikarĩte hau we ũkuoya gũgamba kũrehe thĩna mũno andũ acio onaga aingĩ makĩhoya tia gũkũ okay tia gũkũ makoo marehetwo nĩ andũ angĩ na marahoera andũ marathiĩ na mahoera mũndũ ikarĩte handũ enda gũthũkũma na mbia mũndũ atindĩte hau akĩhoya agathũkũma nawe akehithana harĩa waikĩrio 200 agoka akoya akaiga gakombe no that is very bad ũguo nĩ ũru mũno cause if onokorwo nĩ uimĩtwo magũrũ no rĩmwe nginya gũtuma no ũtume wega mũno no ũtume no ũngĩtuma tondũ ona taũni andũ nĩ maheaga andũ a kwara wĩra ona ũngĩũka ona kanitha uge nĩ ũgũka Saturday kana Sunday ũrakĩenderia andũ tũnyamũ ona ũngiuga nĩ tũkĩholder ũrakĩendia wega by the way ona tarũ ũngĩũka warie na bishop ũmenya atĩ niĩ ndĩna wathe ndutaga wĩra ũyũ ndangĩkũgiria atĩ ũikare hau nja wendagie ũhani mbeca ciaku ona thwiti kana biscuit kana ona gatuka
no tiga gutinda ukienda ndurenda kunoga urenda tu o handout niguo gukwiraga mundu no nginya etume niguo ujitume lazima hii nayo tujitume in order to succeed in everything lazima ujitume wa gwituma waikara hau wetereire kwiraga ucia korire wacu mugunda cia mukorire toro agikorwo nginya thirikari ni hota kwira mundu wa disability no hingure wira utari kuriha license ni magu support ona guigura gatuka yukiri sawa ni ukuona kindu niguo by the last uria twirega mugani witu atire uko nake last ri etagwo Koi. She's my best friend na ni aratwirorera ni atwiroragira ni atwirire andu mena disability matire hakanju matire hakanju alituambia hivyo agitwira matire hakanju kanju matikuetagia mbeca kuguo mundu yatige kwenda guikara tu no handout thirikari ndirakurihia we ruta wira fanya kazi no henjirire wagirwo ni kufuata no atijira nene ugithie wa county mundu wa disability were ni business permit urenda akire kwandikirwo no uria ke urari kindu kinini uthie ukarute wira ni okay kuguo when opportunities iko we wikarite hau uratwirorera uraiga ni no njendire guka kuu nigetha heo teithio turenda we ukioshia story yaku tondu ucio niguo nduria wina bata uteithio ni mega na ndungiuga mundu ndakaheo teithio no uteithio cio ri ukuria nginya ri na ukuria thiku cigana no ungihota gutwika empowered uige wika wira biashara yaku ri utume uguo twerwo ni kanji ni mugeni witu muthenya wa muthiri utume ri no kuhota kwendia na ni kuhota gusurvive kana ni atia okay riu kuri na andu ndirenda waririe ni nyenda mugeni witu kakariria eroreri itu mundu wina mwana kana mundu wina kana mwana ni munini kugo mwana uyo na ndeyui mwana uyo ndeyui ithatigitwo na cucu wao tawe gwambire kwirwo ni cucu wanyu wicongirwo ni mamu wanyu kana maikara na mamu wao no mwana wake ena wathe muciari ucio ngimwira atia muciari ucio ni abatie kwenda mwana ucio biu tundiramenya mwana ucio no akorwo mwana ucio ni wakamuteithia ria mwisho muciari ucio ni abatie rore mwana ucio na kio na igue ata na thina muno nako mwana ucio ena gathina kiki ne batie aigue mwana ucio ni wake na mwana ucio okire uguo ahana that child is just a normal child. He'd love to kidogo. Yeah. Yes. I'm better parental care without discrimination. I'm support to. If kama angepata mtoto ebo venye angemsomesha, wacha invest na huyo mtoto amsomeshe, juu ajui huyo mtoto atamalizia wapi ama huyo mtoto ndiye atamfungulia njia. Yeah. Yes. So ni amwede tu na yani amwete muonae wa kawaida. Andaka yokea ginya kumwena thabia indo. Eka onao niguo mwana ucio nake aigue atiriri despite of this and this me am just no more. Okay, thank you. Nendo wakuga hau ati ndakare kumuhe mawira tondu angiri u arega kundangimuhe wira no riku aka entertain laziness hari mwana uyu ndakainsolio laziness ya mwana ucio kiongo amonie wewe hata itafika siku no ona mundu wa disability ati ona ni muiritu kaya gatura hau ndiye gutura yakona mundu na kauma athie gwake akarutiro ndio we mutumia wa nyumba eyo no nginya aruge asavere murume aikeke na kikindu niguo onako ni guo turahura ni ahure ka turaithe ni kuhura ni thie nyanike niguo todo no tugia kwa wicha-ini ndore ni guthie kwanika tugitora tukiura ama mafua niguo nona ni abatie kuonia mwana uyu ona wathie gwaku ni weka unao ni gwika unao abatie kumusupport amwe ginya tuwira hau na mufundithie kuruta wira kwejitegemea ufundithie mwana ucio kwejitegemea okay na hiyo ni advice njega muno tondu gakora ringi aciario nao niyo ma contributete ni undu wa kuonia mwana uyu toru ni aciarwe na watheri tena gathina kana tatari complete na he undu nyona gataru na thunguri ni matwaraga ciana cia okoro ni ta footballers magatwara mwana akone mithako agatwara mwana ucio kundu kuria kurathakwo agatwara mwana ucio okoro ni kwa act theaters onawe no woe mwana ucio waku mutare okoro ni Nyayo Stadium at a very young age
tondu riu umuthi ni twa concentrate muno na horo wa sports, and I thank you again yondu wa guka gutu encourage na gutwariria mwana ucio kamutwara okoro ni Parklands, mwana ucio kamutwara okoro ni Kasarani, thie na mwana ucio mwirorere, therapy hiyo iko njega, itakuwa mzuri cause mtoi anakuja kuona despite of this kuna kitu kingine nje. Onongoro ndina wathe wa maguru no he undu ngingika ati ukamutwara kona haiya nginya kwina andu toria watuthekia ati we wathire ukiona we wina maku uyu ndari ni aruta ndari ne sawa na very ena confidence and mwiroreri witu we wina mwana mutware onongoro ti hindi ciothe ri I know at some point ni hakorago he aritu akaigwa mundu akiuga maica ni maritu kundu guothe, no ni wega u support mwana ucio okorwo ni ta football, okorwo ni ta mithako yothe marathaka we umutware na nigetha thake. Ndirenda ugire mwiroreri witu bye ni tondu ndagika citu ni ciathira na nigetha njuke hinge. Ke njuge ndake na muno. Okay. And thank you for watching us. And keep supporting us. Shukran sana. Okay. Asanti sana. Mwiroreri wa gibindi kia mubire wa mwanya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV ni ndagucokeria ngatho ni gukorwo hamwe na ithwe kuma riria gibindi kia mbirie nginya riu twakinya mwico. Ngai akurathime muno. Ngwenda gucokia ngatho cia mwanya kuri management ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV itongoretwo ni our Bishop John Githire. Ngai akurathime muno. Thank you for believing in us. Ni thengio ngacokia ngatho cia mwanya kwi my producer aragera urutone na ndu mugwete ndimugwetaga the man behind the camera. Ngai akurathime muno. Thengio wa mwanya muno. Ngacokeria eroreri itu ngatho we ni wotumaga tuke o hindi we utwirораgira na uga comment na uga share na ugatuhe feedback. Ni ngenaga muno ni tondu wa inyu muhe feedback ona kibindi kia bia ona ni angi mabagia kundirikania thimu-ini yakwa ngora message tunakuona ni nyonaga ona wona itegucokia ri ngoragwo na thimu ni nyonaga koguo we wona itegucokia message tunaona. Ngai akurathime muno na Ngai amwike maundu mega. Tuonane next time na kwina namba cirathie hau thi on your screen, koguo ungenda kwaraniria na ithwe anything urenda kumenya kiurio giothe urenda kumenya namba citu ci hau cia studio cia anything you want to know. No na cio namba cia counseling kana guka thibitari kuria ngoragwo kou namba yakwa ni 0720 079764. Iyo niyo namba yakwa na ujurie kiuria na nitugutwarana thabari no hamwe. Ngai amurathime na Ngai ni akwendete muno. No matter what you are going through, no matter the situation that you see yourself in, God loves you. Na gutiri undu turaga rucio ri ni gugakia better than gukiire umuthi. Till next time, God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri